Ici nĩ imwe cia njohi iria irahobaniirio nĩ maabithaya iria irathondekagĩrwo o kĩganda-inĩ gĩkĩ mategũthingata ũtheru na kũrĩa matararĩ na marua ma gũtwarithia biacara ĩno na mbere kana marua ma ũtheru. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ruhonge rwa uheyani wa marua ma wendia wa njohi guku Nairobi Endia nĩraugire nĩ marahotire kũhinga cienderio ithatũ cia njohi ĩno ngananie. Those premises should actually not operate because they are killing our people, and that is why we are on this crackdown, and we are not going to relent. It is ongoing, and we are warning all those fake manufacturers outside there. Your days are numbered because we are not going to relent on what we are doing. Othiambo araugire njohi ingĩ irarĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ cikoretwo igĩthondekerwo mabũrũri tũrigainie na kũrĩa icokaga kũingĩrio bũrũri-inĩ na njĩra ya magendo. We also got what he calls a lab technician, and we are also going to verify whether he's a lab technician or a quack. Oho, nĩraugire kĩganda gĩkĩ gĩtikinyaniirie ũtheru ona hanini, ona kana ikiro cikinyaniirie cia aruti a wĩra. The bottles are not sanitized. So sanitation is out of the question from these manufacturers. And we found out he has hired young boys who go to the streets to collect empty bottles, and he buys the empty bottles from them, and that's why they are washed there manually, and then from there he bottles that and sells it as a liquor. Munini wake mũikarĩri gĩtĩ wa komiti ya ũthuthuria ũyũ Mutungi augĩte itanya rĩao nĩ kũnina biacara iria ikoretwo igĩtabanio na njĩra ya magendo kaunti-inĩ ya Nairobi. Key thing that we are looking into is the health of our people, and that's why we've been mandated and given that responsibility to make sure that we know our people, whatever they are taking, something that is going to be beneficial to them. Makiria ma cienderio cia njohi 609 kaunti-inĩ ĩno citikinyaniirie ikiro iria ciagĩrĩire, na arĩa mekunyitwo nĩ megũkorwo making'ethanĩrwo nao kĩwatho. Ngiribotera Kameme TV, njĩta Wanjiku wa Wanjiku.